Tariki 6 mweri-inĩ wa 10 o mwaka ukoragwo ari muthi wa gukungwira andu aria mari na thina wa cerebral palsy. Igongona ria umuthi rigitabanĩrio mwena wa Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kuringana na Winnie Njagi agitongoria gikundi gia Cerebral Palsy Kids, muhinga munene kurio ni wagi wa mathukuru kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makoretwo magitwara ciana ciao kaunti-inĩ ingi. Tari wa mwe haha ona no makwire kuri matwaraga ciana o Nyeri kuri angi matwaraga cukuru ciitagwo a Ngunguru. No kaigwo na ingire no na matikuhota tondu na no expensive gutwara ciana icio na kuma maintain mari boarding no tugikona cukuru gukuri ni makuhota makamatwara cukuru makathie maira mao na makamagira hwaini. Umuthi tugu create awareness ya cerebral palsy konia andu ati ciana ici ni mwana tocio ongi mwinake mucie. Community netige gutweka so judgmental tondu nitumite andu amwe mabithe ciana ici mamicie. Guti handu mundu angithie guti wira ungiruta ni undu wa ciana ici. Koguo ta thirikari irore uria ingituteithia ithuĩ twi aciari a ciana ici. Niguo tuone ona mukiana wira guku kaunti ta bai mutu hoyage ona ithio no tuhote kuruta wira ucio. Thogora wa dawa hamwe na diapers iria mahuthagira ukoretwo iguru hamwe na urigitani riu makiuria thirikari kumatangikira. Riu ndathie kibarua ngutiga mwana wako haria ndimutigire njoke riu njuke ndimubange na ringi ndihota nginya gukinyaniria kiria hotire guthukuma tondu ni arenda diapers ni arenda dawa ni arenda mahuthiro make riu nginya ngaremwo tukaremwo nginya ni kuona mbeca cia gutwara ciana ici cukuru. Penina Mwangi ni murigitani wa ciana iria ikoragwo na thina uyu akiuga kaingĩ icungagĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa mutumia aragia mwana kugikorwo na thina kana mwana wa thĩ wa miaka ĩrĩa angĩgĩa na mutino. Wale wazazi pengine ile wakati wa kujifungua kulikuwa pengine na shida, mtoto hakulia vizuri, hiyo inachangia sana cerebral palsy. Na pia watoto wanapata pengine any injuries wakiwa chini ya miaka miwili yenye inachangia maybe brain injury tuseme kama meningitis, kama hata ajali za barabara, hata kama magonjwa makubwa chini ya miaka miwili inaletea cerebral palsy. Millicent Wawira Ngari niwe minister wa Jenda na Mbeũ Njĩthĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na augĩte ni makoretwo makinyitirira andu aria mari na mawathe na ciumia igĩrĩ hĩtũku gavana wa igũrũ nĩerĩga kũheana itĩ cia magũrũ kũrĩ andu mari na mawathe na ho kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andu aya kaunti-inĩ ĩno. Thibitarĩ ĩno itũ ya referral ina department njega ya physio na ina madagitari aria mekaga andu physiotherapy na ni mabotaga nginya gwika assessment ya ciana ici nigetha tumenye kuria tuguciga na kuona ati namba nene ya aciari aria mari na ciana iria na wathe wa cerebral palsy makoretwo makimahitha na kumuma motungata ma mathomo na urigitani riu ni moritio kwiyumiria kuona thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni kinyanĩirie ũtungata uyu thibitari-inĩ uyu wa Kiruguya. Handu-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.